Thibitarĩ-inĩ wa Ũjirũ level 3 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kauntĩ-inĩ ya Nyeri, andũ aingĩ arĩa maroneka marĩ raini-inĩ kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 nĩ andũ akũrũ. Ona gũtuĩka aingĩ ao maroneka marĩ atumia, moigĩte kwĩgita ti guoya na nĩkĩo meyumĩrĩtie kũmĩamũkĩra. Nĩtũracokia ngatho kũrĩ thirikari nĩ tondũ nĩtwagĩa na mweke wa gũthecwo cindano ya COVID-19 na nĩtũrauga nĩ wega nĩ tondũ ti ũndũ tũkoretwo twĩcirĩtie thĩinĩ wa Ũjirũ no tũgĩe na mweke ta ũyũ. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere na twĩna ngatho. Akũrũ aya meyumĩrĩtie rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩroiga atĩ andũ aingĩ a kuma mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ matiramũkĩra njanjo ona thengia wa gũkorwo nĩo maramĩbatara makĩria. Over 58 who we've prioritized as the key priority group within the country need to come forward and ensure that they get both their first and second dose to ensure that they are protected as we continue navigating this COVID-19 pandemic. CS wa ũgima wa mwĩrĩ Macimwa Gangi oigĩte hĩndĩ ya kwamũkĩra njanjo mũthemba wa Johnson & Johnson 141 iria ciũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa mbere. Today we've received 141,000 doses. And these 141 doses are the first consignment of a total of 13.3 million doses. Njanjo ici ciumĩte bũrũri wa South Africa na nĩ rita rĩa mbere Kenya kwĩgũrĩra njanjo, no ciana hau kabere nĩ kũheo nĩ mabũrũri ma wendi mwega. Njanjo ya Johnson & Johnson irathecanwo o rita rĩmwe tu. Johnson & Johnson vaccine, the one that we are receiving today, is a single shot vaccine. This is the first consignment of vaccines which have been financed and procured by the Kenyan government, and we are extremely proud today to be receiving these doses. These vaccines have actually been manufactured in South Africa. What this means, looking ahead, it is possible for Africa, once it pools its own resources, to be able to support local manufacturing of vaccines. Njanjo cia Moderna iria ciokire kiumia gĩthiru nĩ ciambĩrĩirie kũheanwo thutha wa maobitha a ũgima wa mwĩrĩ gũthomithio gũciheana, na Kenya marorio meyumĩrie kwa ũingĩ gũthecwo kuona rĩu gũtirĩ njanjo gũtarĩ, na arĩa mamũkĩrĩte ya mbere ya AstraZeneca makerĩrwo ona ya kerĩ ĩkuo. About 3 weeks ago we were doing 40,000 vaccinations a day and it rose to 76,000 a day. Our plan is to attain 80,000 vaccination in a single day by end of September, and by end of December 150,000 vaccinations a day. Njanjo ici ciũkĩte rĩrĩ gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 10.3 thutha wa ithimi 8,000 gũtabanio, nao andũ 840 makonekana na virus ya mũrimũ wa COVID-19. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ andũ 21 makuĩte thikũ-inĩ itiganĩte, na rĩu andũ 4,770 nĩo manakuo nĩ COVID-19 gũkũ Kenya. Andũ 2,850,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo nginyagia rĩu. 2,000,000 acio mamũkĩrĩte o ya mbere tu, no 800,000 magathecwo cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.